Nĩ Uhuru rĩtwa rĩake rĩa Gĩthũngũ? Uhuru wa Kenyatta. Kana Uhuru wa Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Rĩtwa rĩake rĩa Gĩthũngũ? Kari. Guy, anyway. Ndari. Uhuru wa Kenyatta rĩarĩ rĩtwa rĩa Gĩthũngũ. Ai nĩ akoragwo narĩo. Meri. Nĩguo no he rĩrĩa rĩkoragwo ho rĩa Gĩthũngũ. Mabuku-inĩ tukiuge. Ngwĩciria ndirona. Are we being serious? What? Kuna jamaa anaitwa Kindiki. Ni deputy president. Jina yake ya kizungu ni gani? Hiyo uliza Onyi. Onyi. Kindiki, jina yake ya kizungu ni gani? Kindiki mimi sikuangi fani wake, siwezi jua majina yake yote. Yaani ni mimi umenifanyia hivi? Kindiki rĩtwa rĩake rĩa Gĩthũngũ nĩ rĩrĩkũ? Rĩu ndio, na ndingĩenda kũrĩmenya. Acha nilie kwanza. Oi! Oi! Ai! Ndio atuĩkĩte wana ona. Sawa. Kindiki. Rĩtwa rĩake rĩa Gĩthũngũ? Kindiki ni Kindiki tu. Hapana, akona jina ya kizungu. Ako nayo lakini sana hiyo DC concern unaona? Si concern. Haya, sawa. Swali lingine. Yote mwenyewe anijui. Oh my God. Ndakuyo nake. Nima ndakuyo. Deputy President uria witu ithuĩ tũĩ uria twacagũrĩte 2022 arĩ Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ maracokire marathiĩ bunge maramu impeach, na impeachment ĩyo ndĩnatũkenia ithuĩ ta mwananchi, tondũ mũndũ ũrĩa tũronaga agĩkinyia kana agĩtetera maũndũ marĩa makoretwo magĩtetia Wanjikũ wa kawaida nĩ mũndũ ũrĩa mararutire ũtongoria-inĩ. Nĩ Wachiro. Ngakũria atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩkuo thaa ici rĩ, no ũnjĩre rĩtwa rĩake rĩa Gĩthũngũ? Etagwo Ibrahim. Ibrahim. Kĩũria kĩngĩ no ngũrie, ti kĩritũ mũno. Mwai Kĩbakĩ rĩtwa rĩake rĩa Gĩthũngũ etagwo atĩa? Rĩa mbere nĩ Mwai, rĩa kerĩ nĩ Kĩbakĩ. Nĩ rĩarĩ ho. Ni wivu peke yake, haki ya Mungu. President alikuwa anaitwa Mwai Kibaki. Pia yeye alikuwa na jina ya kizungu. Ilikuwa gani? Pia yeye Mwai Kibaki alikuwa na jina ya kizungu mahali imejificha. Ilikuwa inaitwa Hizi za usanii zake wewe za Mwai Kibaki. hizo za usanii. Hizo za kumfanya famous. Hizo za usanii. Sawa. Hizo vitu zote ndawachapia saa hii. Tukacoka kuri we. Niĩ ngũria president Doi etagwo Mwai wa Kibaki. No nyende kũmenya rĩtwa rĩake rĩa Gĩthũngũ rĩarĩ rĩrĩkũ? Emilia. Oh yes. Ona ĩno arimenya rĩu. Nĩ tondũ twĩ Kiambu county rĩ, nĩ gũkorwo na governor. Governor wa Kiambu county etagwo atĩa? Governor wa Kiambu etagwo Kimani wa Matangi. Kimani wa Matangi nĩ akoragwo na rĩtwa rĩake rĩa Gĩthũngũ. No twĩre rĩtwa rĩa Gĩthũngũ rĩa Kimani wa Matangi rĩtwa? No hena. Nena ni mwana wakwa ndingĩmenya, tondũ ona wĩkuhĩrĩria gũkũ nĩguo agĩtwĩra na marĩtwa make tũtimuonaga. Ndonekaga gũkũ. Ndonekaga gũkũ ũguo, rĩngĩ no igue rĩngĩ mũhiũka ũguo, koguo ti ũndũ akoretwo atĩ abangĩte atĩ nĩ aroka nĩguo tũmuone. Tũtimuonaga. Ndonekaga gũkũ. Governor wa Kiambu county etagwo atĩa? Ũcio ndimũĩ njũĩ yakĩra. Ũcio ndimũĩ. Who nani? Who is this guy? Why? Why between my interview you're passing around? I hate you. Governor wa Kiambu county. Wewe governor wako? Arakwĩra etagwo atĩa? Wa Matangi. Kuhĩrĩria haha. Tonga mwena ũyũ. Atĩ etagwo atĩa? Kimani wa Matangi. Rĩtwa rĩake rĩa Gĩthũngũ. Gĩthũngũ ndiũĩ, no njũĩ Kimani wa Matangi. ĩra andũ ndũĩ rĩtwa rĩake rĩa Gĩthũngũ. We, rĩtwa rĩa Kimani wa Matangi rĩa Gĩthũngũ nĩ rĩrĩkũ? Etagwo Paul Kimani wa Matangi. Nĩguo. Ĩni. Vice President wa mbere Kenya etagwo atĩa? Ndingĩririkana nĩ gatene. Vice President wa mbere Kenya? Omoro. Omoro. Uko na tario. Na kaera mo ũcio warĩ baba wa former prime minister.
I am Jose Mourinho. Very nice. Jaramogi. Jaramogi. Very nice.